Aikaria yare maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia West na Laikipia Rũgongo maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte kumana na kwaga mateterĩ thirikari-inĩ ya kaunti na ya bũrũri, na matanya mao ma kwagĩrĩrwo kwa maũndũ rita rĩrĩ maroneka o gũthirĩrĩkĩra kumana na kwaga kũhĩtũkio kwa andũ arĩa marendekithĩtie mamarũgamĩrĩre ngathĩ-inĩ itiganĩte. Matongoretio nĩ Joseph Lokoldo maugĩte ndeto ya kwaga andũ a kũmarĩrĩria imacũngĩrĩirie gũtũra thutha maũndũ-inĩ matiganĩte, na kũrĩa mahoete kũririkanwo na kũhingĩrwo ciĩranĩro iria meragĩrwo hĩndĩ ya kambeini na iria nĩ cia kũmarahũrĩra mĩtũrĩre yao. Tunataka wajumuike ya kwamba tuweze kuhusishwa kabila zote za Laikipia kwa uongozi, na wakati wanagawa kazi wahesabu kabila zote ambazo ziko Laikipia, iwepo Waturkana, Wakikuyu na hizo jamii nyingine ndogo ndogo. Thĩna wa maĩ, ũnyihu wa irio mĩgũnda-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ marĩa mamagũmĩire nĩmo mangĩenda makorwo magĩtangĩkĩrwo. Susan Mondo akiongerera na kuga nĩ mabatiĩ kũheo kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩrwo thirikari-inĩ. Tunaomba kwa heshima kubwa, kwa sababu hiyo ni serikali ambayo tumechagua, serikali ya heshima ya maasila kama sisi. Tunataka hiyo kiti turudishiwe, tunataka tukue hata kama niyo kakiti kidogo, kwa sababu saa hii hao wengine ni magavana, ni maseneta na ni jamii moja, na bana hii kiti ndogo imepewa hiyo jamii. Hiyo haiwezekani. Tunataka irudi kwa minority kwa sababu hawa ndio wacha. Ni maikĩtie ihoya makienda mateta mao mathikĩrĩrio nĩgetha mũtũrĩre wao hamwe na mĩikarĩre yao yagĩrĩre. Tulifanya block kweli, tukafanya vizuri, na rais wetu ama deputy wetu alikuja akatushikia sisi mkono, kijana wetu akasema kwamba huyu ndio tutawasawadia kama nominated councillor. Na sasa hivi tumeshangaa ni nini imetukula katika county ya Laikipia. Yule ambaye alikuwa ameongoza ni kutoka kwa jamii ya Waturkana kwa hiyo list, but kwa Kenya Gazette tumeshangaa hilo jina halipo na wala halionekani mahali popote. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.